Nĩ ituura ithaka muno nĩ ũndũ wa ũrĩmi, no mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya mwena wa Ndothua nĩ mbica ya barabara thũku na ngari ikwamĩte ikĩhinga barabara. No aikari a mwena ũyũ nĩ merutĩire waka ihwana wa gacukuru nĩguo gũtigĩrĩra barabara icio nĩ ciagĩra, na kũrĩa maitĩte rori 8 cia mahiga gũkũ makĩaragania mahiga makĩhũthĩra macembe na mabuĩ mao. Taru bara ĩno nĩyo tumĩragia mĩrigo itu na thaa ici nona rĩu nĩ kũraurire, ona tiga nĩ rĩu Ngai arĩtie riũa tũngĩrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩraumĩra thaa ici. Kũringana na Muingi ũyũ, matinga ma muigana wa ciringi mirioni magana matano marĩa magũrirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno matirĩ makinya mwena ũyũ, Muingi ũkiuga MCA wao nĩ matiganĩirie kuona ona ndekinyagia mwena ũcio na kwoguo matirĩ na mũteteri. Nĩ thoni nene mũno kwĩ thirikari, nĩ marakiuga nĩ mararehire matinga, no matinga macio matirĩ maronekana gũkũ, na nĩ njũĩ magĩrĩirwo gũka gũthondeka kũrĩa kwagĩrĩire. Budget bara ĩno cianaheanĩrwo ti rĩa mbere, ĩno nĩ iheanĩirwo na iria ingĩ cina gũkũ nĩ iheanĩirwo, no gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga, na warutĩka ũrutĩka wĩra manuthu, na nĩ tũroria na tũtigũthaithana tondũ nĩ tũrakĩruta tax ta andũ arĩa angĩ. Nĩ kĩhoto gitũ bara tũgĩkorwo tũgĩũka tũgũthondekerwo. Ona MC ũcio we mũndũ tũtiĩraga kũmuona, tuigua nĩ athamire gũkũ na agĩthi kũrĩa agĩthire. Rĩu no ngehĩtia mũcemanio ũguo atĩ ũmũrie kĩũria, akorwo wetigana na niĩ, wĩra wakwa nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ingĩũruta, no ndũkonyonia ũrĩa ngũruta wĩra. Kuumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ, aikari aya moigite mageragĩra mĩtangĩko mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa magetha mao gũthiĩ thĩ, na rĩu maragũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Kinya ona irio citũ irathũkĩra mĩgũnda, ti andũ acio anduthi nĩ maremirwo nĩ gũka gũcigĩra. Ũrĩa wahota kũingĩra no agũrire irio icio ta kĩndũ gĩtarĩ bata, nĩ tondũ ekuga we egiyĩte ngari yake nĩ ĩtuĩkangire agĩgakinya kuo, ona baita ĩrĩa nini angĩona egũcoka athiĩ ngaraji ahũthĩre maguta maingĩ mũno. Ũguo rĩu ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno kuona nĩ twatiganĩirio. Kũringana nao mationete umithio wa igoti rĩrĩa marĩhaga kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, na rĩu makĩenda atongoria arĩa athure kũingĩrĩra wĩra-inĩ wao. Rĩu ona mũndũ angĩrwara haha no atindĩkirwo kana kuona mũgongo nĩgetha akinyo hau mũraigua hamutha. Ta niĩ nĩ mũrona ndĩrathiĩ na mũtĩ, ndirĩ handũ hotaga gwĩtwara, ngĩthiĩ handũ no njĩtire nduthi. Rĩu nduthi ĩno nayo ndamĩta ĩkanjũria rĩu rĩ ngũgũkua atĩa kana ngũgũtwara atĩa, na niĩ ndikuaga ta andũ arĩa angĩ njikarĩire nduthi, njikaragĩra ũguo na mwena. Rĩu nĩ wona rĩngĩ okorwo nĩ ngwendaga gũthiĩ thibitarĩ no mũndũ anguire na ng'ong'o anginyio harĩa hamutha nĩgetha ahote gũikarĩra nduthi. Rĩu momĩte na mwĩhoko atĩ kayũ kao nĩ gĩa gũkinyĩra atongoria ao nĩguo thĩna ũyũ mathire, kuona rĩu ũyũ ũtuĩkĩte mũtugo mwena wa Kanjuiri andũ gwĩthondekera barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithira wa Kĩhara.